Thina wa wagi wa mitaro ya gute mai ma Giko Tauni-ini ya Kenol na Maragua werekeire guthira. Uu ni thutha wa kambuni ya utambia wa mai matheru Murang'a ya muhuro nayo wikaine ta Muswasco kuga iri na mubango wa kuhuthira kimanjika gitanyihiire bilioni 2.6 niguo gutigirira mitaro ino ni yathondekwo. Uyu ni murugamiriri munene kambuni-ini ino Murang'a. Now twina projects iria tukoretwo tuki-implement already ni tura implement project imwe Kenyona ni tura expand the Kenyona treatment works nigetha mai tuingirie me maingi guku tauni ici along the highway, that is Kenol, Sabasaba na Maragua, na oho no tureka sewerage project iri gukava Kenol na Kavati tondu dikoretwo ina sewerage. Ikinya riri ni riguteithiriria tauni ici cieri gukorwo iri theru gukirikana no njira imwe ya kuhurana na mirimu iria yumanaga na mai mena giko. Twina mwihoko ni kuhandu ona icio cia uhoro wa theru thiini wa Kenol tondu kaingi mai maya uria ma disposagwo ni macokaga gutuika health hazard tondu maingira thiini wa ground ni maigagira thiini wa ground magathukia ona mai maria me ground-ini, koguo na andu aria marenja ithima magakorwo me secured na mirimu ya iria yumanaga na mai gimatari matheru ituike ya kunyiha. Kenol na Maragua na ni kurakura kuu nikuo mai maharahaga na ni turenda guthondeka sewage na miberethi ya kweheria giko kana gwikira giko hamwe nigetha tugagitreat nigetha twagirie uhoro wa utheru no gima wa mwiri. Oho kambuni ino ni tangathite mubango wa gutambia mai kwa wingi tauni-ini ici undu umwe na gukinyiria muingi wa kabiti mai mwena uria thina wa mai ukoragwo wihiriirie tabarira iria itanyitwo kuhuthira kimanjika kia milioni 86. World Bank ni tunete mbeca 86 million nigetha twike wira ucio mamwe mekugera mwena wa Kenol iyo MD wa kwagweta maria ange maikuruke Maragua mathie na kuria kabiti kuu nikuo gwithina na ni tui wega ni kuri no wega no kahora nigetha mai mekuria mutito-ini mari nigetha tutwarithie next miaka 3 igithii guthira ni mekunywa mai na methambe nao na mahe ng'ombe nja ciao cia matura-ini. Mĩario ĩno yaritio hindi ya mucemanio wa mwaka na wa 7 kuma kambuni ĩno yambie uria ugukuruhanitie atongoria a kambuni ĩno undu umwe na anyiti itemi matiganite. Handu-ini ha Njata TV kuma tauni-ini ya Kenol kaunti-ini ya Murang'a ni Kanyoro wa Wanjiru.